Ngũnyite ũgeni we mwĩroreri wa Kameme TV na we wendete tabarĩra ya Njorua Cia Mathako no mũthĩ gĩcunjĩ-inĩ gitũ kĩa Njorua Cia Mathako tũramũrĩka rũgendo rwa mũthaki wanakorwo akĩgĩa na mweke wa gũthakĩra rigi ya kerĩ ya bũrũri nĩyo National Super League oro ũndũ ũmwe na rigi nene ya bũrũri nĩyo Kenya Premier League na ti ũngĩ nĩ Njorua akorwo agĩtũtarĩria rũgendo rwake kuma harĩa ambĩrĩirie nginya harĩa akinyĩte gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ĩtĩkĩra gũtwarana nani tũmenye maingĩ mamwĩgiĩ. Na hatarĩ kũrĩa marĩgu Joe agatũtarĩria harĩa anjĩrĩirie rũgendo rwake mathako-inĩ na mũgarũ na ũrĩa aingĩ matoĩ nĩ atĩ agarũrĩire ikinya kuma mahenya-inĩ nginyagia gabira-inĩ ka magũrũ. Ndateng'eraga, I think that the best in 100 meters, 400 meters na 800. I think ndena nginya medals from the same na relays maũndũ ta mau. But hau ndambĩrĩirie gũteng'era ndĩ secondary school. Primary school yari o mũbira tu. Ona gũkĩragwo thĩna nĩ ũmwe na arũme mathĩna ma Joe makĩongerereka rĩrĩa mũciari wake ahurũkire na kũmũtiga moko-inĩ ma cũcũ wao mũrigo ũrĩa wamũritũhĩire na njĩra nene o nginyagia gũcũngĩrĩria we gũkorwo akĩandĩkwo wĩra wa nyũmba ta houseboy muoroto arĩ gũkũria taranda yake ya gũthaka gabira. Ngĩthiĩ timu ĩngĩ ya Kĩrũgũya but ngĩmera ĩkorwo mũrenda ndĩmũthakĩre mũnjethere wĩra because I need to support my grandmother uria ndinake na to move on life makijera okorwo ni wira ni sawa ngimera munjethe wira after a week magĩũka makijera ni mona wira maita matatũ ni mona wira wa mukawa ni mona wira wa a certain boss wife ake ahurũkĩte rĩu niĩ ngaikara gwake ngamũrugĩra and ngetha time ya practice yakinya ngathi mazoezi ngiprefer ũcio ona rĩu ya prefer hau ngiona the money aheaga 6,000 per month. O akĩginyanaga o ũguo mwaka-inĩ wa 2016 akĩringa mũkũyũ na kũhota kuona kanya ga gũthaka ngucanio gatagatĩ ga kĩrabu kĩa Mũmbi na AFC Leopards kĩaro-inĩ kĩa Nyayo, ngucanio ĩrĩa kũringana nake yacenjirie mũtũrĩre wake kaimana. Coach akĩhe chance ya kwambia rĩu ndarĩ na wasiwasi nĩ game nene twĩ Nyayo Stadium. I think ĩyo nĩyo yarĩ game yakwa ya mbere ĩrĩa ikiuga competitive ndathakire. To my shock, I think ndagĩka ya 90 nĩguo ndabungire ĩyo Go TV ĩgĩũka 1-0 but time yongereirwo extra 5 minutes nĩguo mabungire 1-1 magĩtũruta penalties. So everybody media magĩũka marenda kũnjũria ciũria and all stuff. I think hau nĩho mũtũrĩre wacenjirie ngĩũka na chances igĩrĩ. I think Kariobangi Sharks nĩ mendaga thi na Wazito by that time 2016. Rĩu ngĩrigwo which is which but Wazito magĩũka na offer ya mandĩhĩre thukuru na mahe mũcara na Kariobangi Sharks no mũcara tu. Rĩu ngĩ-prefer gũka Wazito nĩ ũndũ wa the school. Mathĩna matiathirĩire hau amu rĩrĩa ekĩranĩire kandarathi na kĩrabu kĩa Wazito FC mathĩna ma kĩmbeca makĩongerereka kĩrabu-inĩ gĩkĩ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie we gũthamĩra kĩrabu kĩa Nakumatt na mũthia gũcokereria ningĩ o kĩrabu-inĩ gĩkĩ. But gũgĩũka na thĩna na Wazito na burden ĩrĩa gũtiarĩ anything finance matirĩ kĩndũ athaki ona tũra train but tukĩjipush team ĩkĩambata KPL. But uria batire KPL twathaka season ya mbere I think nĩguo twekire wega gũka Wazito ndafacire challenges nyingĩ cia ndarĩ mũnini na like footballers mendekaine people who are big andũ othe anene so ngĩface challenges cia coach ũrĩa ndakorire hau ndingĩthaka mwĩrĩ wakwa nĩ mũnini rĩu ngĩambia morale yakwa ĩkĩambia gũthithĩ but ngĩambia kwĩjipush coach ũngĩ agĩũka I think okari my first game nake akiuga I think I can do na niho ndahotire gũscore the first goal na nĩguo twacindire 1-0 so from there coach ũcio akĩambia kũniamini. O ta mũndũ ũngĩ o wothe Joe arĩ na matanya marĩkũ? Ndĩna plans very soon nĩ gũkorwo maybe ngĩthiĩ nja God willing. Ndirenda kũmĩ-reveal mũno ndĩrenda kũmĩ-reveal once it's done the more direct because hena contract nyendekaine gũsign. Nĩ ũmwe wa athaki arĩa managĩa na kanya ga gũthakĩra timu ya bũrũri Harambee Stars na gũkĩrĩ ũguo ndanaga kaũndũ angiuga kĩgĩmainie na timu ya bũrũri mbĩtĩka-inĩ cia mwaka ũyũ cia AFCON. Andũ aingĩ marona tũtarĩ na chance but ndĩra-believe twĩna chance because ona ũngĩrora tactic ĩrĩa coach witũ Migne aratũmĩra
we shall manage na nitoko overcome despite the team see how near dirona ulito we how by the way dirona toke manage and if kama mbaya sana tuko qualify to number 2. Agitiri handanaga kaundu angira aciari aria mari na ciana iri na taranda. Kido ingemahoya ni ma support ciana ciao. Okorwo ni mwena-ini wa mubira sa mwena-ini wa gutengera support mwana waku. Okorwo ni arakuhoya rutha reke athie ke practice murekere as long as nake mwana ni arikitie either homework yake house duties ni arikitie mawira ma nyumba. Handu-ini ha metha ya mathako ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Ndogo.